Mimi sikuijua niko na mate mingi by the tho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Oro rĩngĩ DJ Fatxo nĩ eyumĩria na ageria gũtarĩria kĩrĩa kĩahanĩkĩire Jeff Mwathi agĩprove his innocent o rĩrĩa igoti rĩtĩtie gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria witness arĩa mangĩkorwo na information ĩkoniĩ kĩrĩa kĩahanĩkĩire Jeff Mwathi ũtukũ ũcio ahurũkire. DJ Fatxo arauga mata nĩ marathira kanua akĩgeria gwĩtetera. DJ Fatxo arauga kuma ũtukũ ũcio Jeff Mwathi ahurũkire ndarĩ aria na thimũ na cousin yake kana gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na cousin yake na ndereba. Fatxo akiuga DCI nĩ makorirwo makĩoya thimũ ciao both cousin yake na ndereba. DJ Fatxo arauga gũtirĩ wahusikanire na njĩra o yothe na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi agĩtarĩria gĩtũmi kĩrĩa DCI yatũmire yuge he is innocent. Augĩte CCTV footage ĩrĩa yakinyĩire DCI yonanirie Jeff Mwathi akĩgwa anyitĩte thimũ yake. Reason auga yatũmire DCI mamũrekererie tondũ it showed Jeff Mwathi agũire atagũikio nĩ mũndũ o wothe, na story ya trouser ya Jeff gũkorwo nuthu njohero rĩrĩa onekanire akĩgwa. DJ Fatxo auga DCI thutha wa gwĩka ũthuthuria wao makonkurudire mũgutho wa Jeff warĩ ũguo either nĩ ũndũ wa mũrurumo wa kũgwa kuma ngoroba 10 kana cuma ĩkĩgucũrũria mũgutho wake rĩrĩa akĩgũaga. Ndeto ciĩgiĩ Jeff kũhahamwo kĩmwĩrĩ. DJ Fatxo augĩte ũthuthuria ũrĩa wekirwo thutha wa mwĩrĩ wa Jeff gũthikũrio na gwĩkwo postmortem wonanirie result ciothe ciarĩ negative. Fatxo agĩtetera auga he still innocent no roho nĩ orotarĩa marauga he sacrificed Jeff Mwathi atĩ nĩguo agĩe mbeca. Akiuga kĩhinda kĩu career yake yarĩ njega na nĩ ingĩragia kĩndũ kĩega kumana na wĩini wake na nyĩmbo iria akĩrekagĩrĩria na show iria ciothe agĩkaga. Athiĩ na mbere gũtarĩria Uga Obina ũrĩa wakĩmwĩka interview atĩ andũ matiagĩrĩire gũkorwo makĩmuorota nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu because he has proved enough atĩ nĩ innocent na nĩ akorirwo akĩrĩkana kana DCI thutha wa ũthuthuria ũrĩa ekire ĩkĩmũrekereria. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.